Na ex atakuja. Ex ni nani? Kwa nini asikuje? Huyo ni guest. Dama gũtũma Karangũ wa Mũraya atware ceki yake. Message ya Dama gwĩ Triza. Triza, mamake Mũraya. As you launch your album tomorrow, I wish you all the best. When a woman wins, the whole society wins. May financial breakthrough locate you through the brands you are working for and through your destiny connectors. Karango Muraya atapitia ofisi leo achukue cheki yako kutoka kwa Dama Mobile Spares alete na arepresent kampuni. Nguona ta tuthiĩte o wega kana toguo rĩu? Okay, na Ketriza nĩarĩkia gũ confirm atĩ Karangũ nĩagathiĩ event na nĩ expect atĩ Karangũ nĩagathiĩ na nĩakamũtwarĩra mbeca nyingĩ. Na ex atakuja. Ex ni nani? Kwa nini asikuje? Huyo ni guest. Speak in English, I can't. Ĩkwa Mũraya nĩ Ngai. Love you girl. Ex you say. Atakuja hata yeye. I wish nani atakuwa, atakuwa. Ni guest hata yeye. Kaza goka na mabesa maingĩ mũno ũcio. Na ex atakuja.